President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ omerĩgĩrĩirwo gũkana humbariri kĩgomano gĩkĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe maseneta na ambunge na muoroto wa gũthinga mahoro nĩ inegene rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtumũra ngayũkano riboti-inĩ ya BBI. What we want is the entire members of parliament who represent the people to have gone through exactly the same training, the same understanding, and they can all stand on the podium and talk the same language. There is much more to be done because the draft we are coming to look at has several gaps that can raise serious arguments, can raise serious dissensions. Atongoria aya makinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ o mũndũ arĩ na itanya rĩa kũruta rĩendekithia rĩake kĩũmbe thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria BBI. Na kesho tutajadiliana namna ya kuelekea referendum, roadmap to referendum after discussing the document. Gatagati-inĩ ka ndereti iria ikoretwo igĩakĩrĩria ũrugarĩ wa riboti ĩno nĩ gũthimana icoka gatagati-inĩ ka nyũmba igĩrĩ ya Senate na mbunge ya bũrũri iria itangĩiguithania kwa ihinda rĩrĩ. BBI ya gũkorwo na ihinda iritũ kũgererio thabarĩ ya gwĩtĩkĩrĩka kũgerera kura ya maoni. So I want to urge them to support the document. It is a good document. It is for the betterment of this country. Disabilities are eager also to know what happens to the guarantee we had in the Senate. Atongoria arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ magĩtana ihinda rĩa gũtukana na ataramu a maũndũ ngũrani na makĩria a watho gũtigĩrĩra matua mao matinonji itanya rĩa mũthia rĩa riboti ĩno. I'll not want to see a situation where persons with disabilities are actually left behind. Tunataka kuanza kuchukua signature milioni 1. Sisi tumalizane na mambo ya BBI. Nairobi tunaweza kuchukua 1 million kwa siku moja na tumalize. Atongoria amwe mathiĩte na mbere na kwagĩra rĩendekithia rĩa gũcokia riboti ĩno riko makiuga nĩ ikinya rĩa gũthiribia itanya rĩa gũtwara bũrũri mbere. Rĩrĩ mũnini wa president ahinyĩrĩrie bata wa gũthũrimwo kerĩ kwa mendekithia ma riboti ĩno. Tunataka kuwaambia wakiongozwa nao kiongozi wao kwamba sisi hatutafungua BBI, tutaenda vile iko na hata full stop hatutaongeza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.